Ici nĩ cioro cia thukuru wa cekondarĩ ya Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo iria cikoretwo cikĩhoboka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Na 60. Kũhoboka kwa cioro ici rĩu nĩ gũcũngĩrĩirie arutwo a thukuru ĩno kũhũthĩra cioro igĩrĩ iria nocio ihũthĩragwo nĩ arutwo na arutani. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ augĩte rĩu arutwo aya marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte kumana na wagi wa cioro. Tuko na shida ya choo hivi majuzi kupitia kwa mvua ambayo inaendelea kunyesha sehemu yetu ya Molo. Tunajua ile choo ya vijana iko karibu kuzimia chini. Cukuru ũyũ ũrĩa wĩ makĩria arutwo 600 hamwe na arutani na aruti wĩra a cukuru ũyũ arĩa mahũthĩraga cioro igĩrĩ tu. Mwena-inĩ wao onao matitigĩtwo na thutha harĩ gũikia mateta mao. Tukienda kwenye vyoo inatubidi tupange laini, unatukuta tuna waste kama lesson mzima hivyo hadi ili tugoje wengine wamalize ili tukaweza kuzitumia. Rĩu bodi ya thukuru ĩno nĩ yũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gwaka cioro ingĩ njerũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.